Four sides. Gĩtũmi gĩa gwĩta IEBC nĩ tũrenda ciana ici cimenye ũhoro wa their democratic right na tũmathondeke matuĩke leader ma rũciũ na makinye information o ĩyo kwĩ aciari mũciĩ about fairness na the responsible leaders who are responsible leaders. Tondu kithurano kiria kinene kirũgamagĩrwo nĩ IEBC, mone gĩtũmi kĩa kana wĩra wa IEBC ũkoragwo wĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩthurano nĩ ũndũ wa gũ-promote kinya fairness, tondũ IEBC marũgamagĩra kuona kĩthurano nĩ gĩekĩka wega na gĩekĩka vatena kĩmenyano. Nĩ twagĩrĩire gwĩkĩrĩra mũno democracy thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ maya na ciana, tũrenda tũmatue nginya ambassadors, na nĩ tondũ nĩ tuona mũthenya wa ũmũthĩ elections iria cigwĩkagwo gũkũ ciuma cia thayũ, nĩ magũthiĩ mere aciari ao ona matuĩke kĩonereria kũrĩ bũrũri mũgima wa Kenya.